pia wanatizia puo watibiti wanatizia time Warren Shatter yote wagwan puo Mwamanya Rogoro wakira no ginyora kare no ginyora kare okiuga horo wa ruboru roko ina Warren Chitia Warren Daza Warren Shatter Burning Spear inatizia Burning Spear wanatizia Warren Shatter wanatizia wana okiuga roboro omodo cio no ginyora kare reggae music again. No gweciria andu akuria ri ona makoro marathimitwo na nyimbo Anjo Maika. Makoro marathimitwo na nyimbo iyo ni citwakaga muno tuteithagia muno ni ile message nuona kiugo kire koragwo hau ona wikuhonoka ona utehariiri na ni ruboru ruku na kuiga maitho guo taru ruretwo identity Shiro one time to go my cabin ugithikiriria wega Shiro one time to go my cabin music musikare Shiro one time isi ndio kwa familia pole ona gazupa toka sade hatiro ndwareka ene ndakwenda honokiria kiria nyau ni kuhonokio mihonokia iroreta kuini kiayo gikuo kia nyau ni ngakihonokia mabundi marekia gwa kaharia kabiri muci haria kabiri munyombera kwa hau kabiri marekia gwa kari o magiaka goguo ri magiciria magure kanyau nyama kanyamba magura kanyama ri ithe matireke gwaka niguo makenerere uhoro wa nyumba akiga kanyama kuria thiini riu makirikia wira wega kanyama kuria thiini wa nyumba oi ni getha marike mari na kauma kaga utherukia uguo ni kinuku nyau akora aumire ri matioi oi egiuka kutia nyama egithece kiuma nayo no kaine mwega Fudu mwakimwe akimiona agikana nyau ikururiti na ndirarekia makimenyita makimitunya nyama makimire no nyama ru ndingikirika nigiire tiri ya kururia niguo mamihe githomo ri mamihe githomo ndikana ute wira ucio ringi nie ngeinuka ri niyo ndakorire nyau ri igicirithio yambitwo nona yambitwo maguru maiguru makuoyo na magi uguo yambite ni athuri kana ni tu ni turorete na ni athuri ni akiri mabundi athuri marambanya u ndio magacirithia ro manyitete nyama atia niguo yone kiria tagwo ni kuria enyito ikarigwo kaboko enyitete uguo kaboko gathondeketwo ni riri ana nguyo horagia kionagio thumu wayo ikarigwo kaboko ni ko ni daki wakinya ikarigwo kaboko wewe nyau Mira ngemera atiriri ngigikinya na ndakinya ri ngiona nyau ni eka atia ni acenjia githithi ona ya ndoro ikimenya ni woka akogo ni ramenya brother yake ni akinya cenjia ciamani ciamani ni akinya cenjia githithi ngimoria atiriri nyau ino ri ni mumwirire nyama ti yao tutinamira no toi tukiguanaga riu ni ciuria ikumahota no ithie bushiri ikagure nyama aca ikihoto nyau ino ri nyau ni rigwo rethiraga njikite ati ni raigwa nyau ino ri ni oe kana inyue ni murite aca riu ndoni nyau ni ahotwo ni wendo wakwa ri ni ndorire kiuria atiriri nyau ino ri ingira nyama kana marigo nao makiuga ingira nyama nyau kuigura ndaiga igaitare ithori egeita maithori manje egeita ithori ya gikeno we uramehe maithoguo tukimiohora yes no ukaigua ri ukaigua mundu arokera ucu Muthoni wa Kiruma man you know how are you very good morning Mr. Kihenjo Kihenjo ao wakigotho na thuguri wakigotho na thuguri mthugu no ipasi yes Rika
Kae gukurario horo aria mundu aruire. Muthikiri arenda kumenya riria waruire kana arenda muhe horo. Ngeithia muthikiriria. Horo waku. Ika. Weri, we muge wa njatari, uranjuria rika ri, weri akuniririku. Wete kiendu nyitagira guku. Nikangeri karage kairetu. Riu ni rika. Digithia reka twarie maundu maria uramenyania. Horo wa thogondo. Thogondo ito cojo githogoro watiga kwara atia. Kumeka meme. Githogoro. Bypass. Genywa matoto iria ciheaga lift. Triple S. Hando tararirio. Cia wareire. Na wa maki. Na rukumenyera na itonga ni wega. Icio ndire hagio. Wareire njugane wa gwitu karau. Taru ni hindi aracunga iria hare hake mukahawa-ini tranquil. Yandeki haria Globe. Ndabata uguo maguru. Ni undu wa matizi na ku keep fit. Waka ukirite uguo. Ndaka uguo ngithikagiriria gatonya na tunya mutu wa matu. Na igua matu twarite wega. Gatonya wa bogwa me. Thogoro Kiambu Road. Gutiuma traffic. DTO Milka Wairimu ndamuona eruhite kweruhana mwaka uyu. Aje koguo oguo ndigitirisha-ini na geithie muthehe na geithie borithi icio ciothe cia traffic aguciri riu kuu mathikagiriria kameme kuu mwaka mukirite uguo mukemageithagia kuu no tumeme nduthi tumeme maharipote kameme tugacokiria Ngai ngatho ni undu uhoro ucio ta nduthi kwanja nduthi cia mwena ucio cia guka nginya kumira uguo uka nginya kuria Ngurumbu icio koragwo ci kameme kwanyu kuhiana atia thugono gutira problem thugono ino kabura karingire utuko kega muno aya karinga kabura kamata na twauga no wega tondu ari Januari ino ndironeka uria guikara ri ndiramenyeka kambe kaure kanyamu kare mugunda gatikambe kuma mwona ga kurianga tondu riu ni gucimbe ni gwicama ona ni kuhandei ora gwe kundu kuhanditwo gwe kumwe kuhanditwo tari waru cithi njamba iguthwo ni kauri ndio ni sawa na githe ndurona ni safe kwanja waru kwenja muthemba wa kinogo ni njega muno na riũa kinogo gitihotagwo ni riũa nyayo ni hotagwo rimwe nyayo dithari na B waru wa B ni ri thina gukuhota horo wa riũa no kinogo isawa muno no nyayo na gorofu akiri nyamu no gwetwo kinogo na gorofu icio itire thina riu akiarahuka wega ndakiarahuka ri no kugeithania uguo andu kuma baro kumageithia uguo ni ukwamba guthie riko kuhiuhia mai ma gwithamba ni ndethambite tukiruga mwaka yakwirire ndio tutarakire nawe urajeragira ku ndiakwirire ndethambite tukiruga mwaka ndethambire koguo atisi ni uguikaranga atisi kinya mweri 15 riu amehendo niguo twete twakanitha na gukwa ngaruiru riu kiuma thogono ingithamba ngithira guku kanitha-ini koguo no kwirihura uthio riu no kwirihura koimira nyumirite uguo riu ndaukambe ngeithania uguo ri kumbe nake ndagitari mageria mwene thibitari no itagwo Tujaribu Clinic na nduri ni komagwo muthea hindi ya thigũkũ ri ni aheaga arwaru rutha ungigua ni ukuinuka no inuke ucoke aria makomete riu kuri maheirwo rutha makiaga gucoka na matiarihite ndagĩtarĩ no igua ni mathie na matihonete biũ na matirehete na ni maga gucoka tondu heagwo rutha rwa thiku imwe kana igiri uthie ucoke ndagĩtarĩ akiona riu haha ri nie ngwetha tunyambu poster tubandikwo kuu kambi kubandikwo kuu arwaru aria marahirwo rutha na mararega gucoka kimenyithia mundu ni murwaru na ni aregete gucoka thibitari acokio thibitari riu ndie ndathie ndarora kimenyithio uguo ngihituka hunjia tariĩ kana Johnson ni eguka ukiumira riu haria barabara nigetha uke wira niguo njuke wira ndona kamenyithia ke poster ki hau ndona mundu ndirakimumenya heka mundu gaikarite thi hau thi wa kimenyithia gaikarite thi hau thi uguo reke na kiraiko ndakarora ndarora kimenyithia ndakarora hena tofisa tofisa hare mogoroki araora murwaru tofisa aya ndakarora kauthio wako arora kimenyithia ndarora kimenyithia waseta ndona ira ndarora gututheithia gutu
ndathi haria kimanyithe-ini ndathima gutu waseta ndoka haria kari wanyita ndanyita gutu ndathima ndarora iniuru ndona ni riria ndona ka mundu ni gaka gaka ni gagucokio thibitari ni gagucokio thibitari endi gakambiete ni ingimwambie mathiko na ndikaregete ni handikitwo thina uria mundu enaguo gaka kandikitwo riri the problem of this client this patient actually is a patient niguo handikitwo riu gaka kandikitwo muhare kanyita nakomete ni undu wa muhare ni ndo kangeithie ni reke kwira nike uranjurira alafu ndona tigo kanyita atia ndo kanyita uguo ni ugwatanagio kare ni urakenyita ndirakiona ngiri na maitho ndona tigo kanyita atia uguo ndona tigo kanyita uguo na moko nginya ri urarororeria hatirĩ na thayo nginya moko guko guno thina ukati thina ndwe ti uthi urarorereria na ndakiuga atiriri kana ka mundu ri kana ka mundu ndi kona kuthithwo ni muhare no nginya hana ta cia manire ndigire aria magirwo ko thibitari ka mundu gatagati ka gwatanie muhare sure ndathi hau haria ha butheri duka-ini ndahura kimunyore kia nate kihana uguo kenye gwikinyite nginya hari uguo gikonia kia munyore ndacoka riri haha uri maitho ndatura maitho ndatupe babagi twabatite gutuka kinya handu tora thiko ici tu digital tu tura paki tu riu tukonia ndahana mwena uyu ungi waharukira butheri andura maitho haha kare bora kaibaraguo ni muhare ndetia kobo no kobo ni no muhare kemwona kana neka maiti kamwona thigara karanyua wegera kia kobo thigara karanyua hau riu niĩ ndona uka mundu gaka ri ugacete nigetha karume ta ngimahi riu ndoka ndikaumite na thutha atiraigua tondira ndika dive undu ukurega nako tukigaragaranio guo ri andu no moke manyitithie mugatware thibitari tuka ndika dive kaho takanyau takanyura gatiamu ndatiga riu mita ithatu inya ndurahuhi mita ithatu niki kira guthe kedwe kagoyo ndugutahika ni kwa kuhuhia ndirahuia na ndega kuigua kore oka ndirahuia mita mwe ndirakuona no hata ndariri ukandaka doge ndika dive niĩ ngĩthiĩ kũroga ũguo rĩ gaka kanyoro ka gatheti warigwo na haro tũigua ta kĩmũnyore-inĩ kĩega papa niĩ kwĩhũgũra ũguo rĩ gatheti ya Thogonoi newspaper takuga nĩ ngũmĩcioka ikũithia hinya ihenya rĩ kwamba gũthura nĩgetha rĩrĩ rĩu nĩ mũrwaru wa mũhare kana nĩ mũthikĩrĩria mũrwaru wa mũhare rĩ ta mũthikĩrĩria nĩ ambeciria atĩrĩrĩ we rĩ na mũrwaru wa mũhare rĩ no wĩna bata of course nĩ mũthikĩrĩria no nĩkĩ ndina kĩtigania na mũrwaru wa mũhare ndauga kaba kuona mũhare no mũthikĩrĩria ambejite maroboti marame haha gatheti-inĩ ama gatheti page 1 ndathite nĩ gũthite haha mbere ihenya ndandĩkĩtwo wega mũno we handũ ha kũhũrana na itono ũrĩa tũhoro wa mĩtongo ya ngara mwecimua werũ kwĩra kĩũnjũrĩ kũ ndathiĩ harĩa stroke 7 tap 3 erauga atĩrĩrĩ mwecimua werũ rĩ mararĩ gũkũ na gatonyeira mararia arauga atĩrĩrĩ we mwecimua handũ ha kũhũrana na itono iria iroka kũrĩa Garissa na nĩwe mĩnĩsta wa Girigaca ũraria ũhoro wa mĩtongo ya ngara
Nĩguo tamburukia. Na itoro nĩ ikinyire Meru. Na itoro nĩguo kaciokete. Nake minister araiga atĩa? Ari ora mitongo ya ngara. Mwezi mwaru nĩguo arauga. Ũgĩthiĩ rĩrĩ. Kaumerera ko. Stroke 9. Yes. Cup 3. Stroke 9 cup 3. Cup 3. Yes. Auga atĩrĩrĩ. Itono icio arĩa maramenya kũrĩa mwena wa Garissa nĩ irendio. Na itono kilo ĩmwe. Nĩ ciringi ngiri inya. Ndĩkandĩke ũguo. Haiya. Kũrĩ maratega magatwara kũrĩa mwena wa Somalia na kũrĩa Saudi Arabia. Ĩni. Wathiĩ page. Ciatwara nĩ hamwe na bunda. Aka tu haha ndigũtinda haha. Haya, ndathi page ya kerĩ na haha thutha. Nĩ no hotire gũthoma ndinathoma. Nĩ ũndũ wa mathaa na nĩ mĩaka yaku rĩu nĩ ĩregete gũtinda ngathĩti-inĩ nĩ ũndũ wa kũrĩra maitho. Tondũ yandĩkĩtwo wega mũno. Nairobi na Murang'a nĩcio itongoretio andũ gũthũka mĩtwe. Ũthuthuria ũkauga. No ũrathuthuririe? Nĩ thirikari. Ũthuthuria nĩguo ũrauga. No wathiĩ harĩa stroke 9. Cup 6. Stroke 9 cup 6. Murang'a nĩ maranegena marauga ĩhĩ. Arĩa athũku mũtwe a Nairobi nĩ kũneanwo maraneanwo Murang'a makaingĩha. Stroke 16 cup 5. Andũ mathiĩ Mathare. Cup 5. Yes. Nayo Nairobi no ĩrarega. Ĩrauga arĩa mena mĩtwe mĩũru Murang'a agũrũkia Murang'a mokĩte kũruta wĩra Nairobi. Haya, stroke 20. Stroke 20. Stroke 20 somo toga stroke to diake. Torathi cup. Stroke 20 cup 9. Stroke 20 cup 9. Ĩrauga atĩrĩrĩ andũ maikae na agũrũkia. Tira mĩthoma rĩngĩ. Haya. Matua maikae na agũrũkia ore. Nĩguga atĩa? Haya harauga atĩ nĩ harauga stroke 26 cup 1. Cup 1. Ĩrauga no mũgũrũki ũmwe no mũndũ mũtarĩ na mũtwe mwega wĩtĩkĩrĩte. Haya stroke 26 cup 3 Osamido. Ũcio nĩ araiga. Ndatigana ngathĩti. Ndatigarĩte ndagĩka 17. If your name Peters is na maũndũ maingĩ no reke ngĩkwĩre niĩ rĩ. Yes. Njokire kũhũrĩrwo thimũ. No. Kuma kũrĩa macinarĩ. Nĩ andũ a macinarĩ. Manjĩra Ciamani, we nĩwe Ciamani wa Kenya. Ũka kũndũ kũrĩkũ? Tũtatue maũndũ marĩkũ? Maũndũ me kũu? Maũndũ me kũu. Gakiuga atĩrĩrĩ, niĩ to ngĩrĩ o mũthuri-rĩ, ndamera atĩrĩrĩ, niĩ ndĩmwete, nĩ ndamenya wa Kĩrumba nĩ akinyire kũrĩa studio. Na ingĩtuĩka nĩ ngũingĩra ũguo njũke na kũu macinarĩ. Ũgerega umĩte thũgũnũ. Ndona nĩ ngũte mbaũ. Nĩũgũcererwo nĩ ũrĩa kũroira. Na barabara ĩyo ĩihũire marima ya engineer. Ĩna marima maingĩ mũno. Na hĩndĩ ĩyo aigua ona mbura no ira. No ĩraura. Ndakĩmoria atĩrĩ tahe ũhoro thimũ-inĩ. Kũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Rĩu ndera atĩrĩrĩ, ũhoro ti atĩ nĩ ũhoro atĩ mũnene mũraihu. Wa gũtũmotere wĩra. Nĩ kahoro kanini. Manjĩra atĩrĩrĩ, ngari haha rosta house ya Okonja rĩ. Ngari hau rĩ. Nĩ agũthiĩ na kĩrango bu. Turaga. Wenyu andũ. Wenyu ngari horoka. Yaihũra. Yaihũra wega rĩ. Mũthuri ũngĩ nake rĩ. Ingĩra. Nyita cuma. No naigua ndarorio. Ndarorio nĩkĩ wanyita cuma. Koguo ndereba rĩ na conductor rĩ. Kĩongo gĩake nĩ kĩmwĩrire. Ũcio no anga mũtungatĩri. Ũcio nĩ mamũĩ nĩ mũtungatĩri. Tondũ haha ũguo rĩ. Ena mondo. Mondo ya rũa. Ena mondo ya rũa rwa thurai. Nyamũ ya gĩkũra. Ona rĩrĩa ararĩithia andũ rĩ. Ararĩithia andũ nĩ ũkona mũndũ ũyũ rĩ. Ena kaũmwathani handũ. Aumire rũgongo rũcinĩ. Tondũ wehogora ũguo rĩ. Ũrarĩithia matu-inĩ. Nĩ hĩndĩ harũrũka. Wahogora ũguo akuona rĩ. Mwega mwarĩ wa ithe witũ. Mwega mwarĩ wa ithe witũ. Arĩa tungatĩri arĩa mahunjagia matatũ-inĩ. Ndamenya kahĩndĩ ĩyo nĩkĩ. Mwega mwarĩ wa ithe witũ. Ũcio mũriganĩtie mũgeithie no mwĩre Ngai amũrathime. Ũkondũ ũyũ nĩ ma.
Moge thirio mwara nie ne nie. Ona sati ndo akereza ri. Ande one Jesu rucini akiharuka. Acoka kihuguru guhanda thuna megite. Inywe mwethutha no anga murakufio. Hendo nyamura rathie na hetoka gitaru. Matatu eno. Onge kufio mujire. Tondu mwathani ni mwega. Niguo. Jarie na mwathani amenye uria gwika na ngari ino. Ucio ni mutungatiri. Ucio mutungatiri. Yoka arandi haria Jehova. Riu niguo yunike guoko guku. Kuorio. Yes. Enyitha bara guthi naku. Na magumu. Na magumu. Iyo ni aguthi nginya Nyahururu. Gokinya hekeringa haria Jehova guo ri. Arekia mundu. Ahingura. Aruta kirikaniro. Wa. Aje kumuhe kiugo. Amahunjiri. Ona rugendo ni rukunyi. Na hindi guthoma mabuku maritu. Akina Habakuku. Akina Koherethu nicio arathoma. Mabuku maritu. Koherethu mundu rari mugi. Niguo. Akinyita kirikaniro guthoma. Na kariga. Karigithiria mundu gatwa Koherethu. Uhoro wa wendo na nyamu ya the. Ate no hota guthio uguo thiete na ndire maguru uhoro nani ni ondisa muno hallelujah hallelujah ndakagacike andu makuga amen ndagacikire riu mumenya wega ta wega uria tuhurite thabari ino Ngai uraturutira wera na tungehetia tukohe mundu ena mahetia goko age kweria tha ici wona ngari no ihana te kuringa thi hallelujah riu ni makinyira magumu ni makiru magumu marona te kwa nyambo marona te kwa rwa nyambo niguo marethi makitukite na kuria kwa haraka mathie nginya hajabi maikurukite ate maikurukite uguo abia mera atiriri o mathiete uguo aikorwo ha mundu ena mehia no arehera andu renge mehia kana mutino ngari ni akira earie makenje ukira mahori ni mutungatiri ni turatanitra muthuri wakwa na ndio ibuku yote tukuiguana ari mutungatiri kira tumitani na muthuri wakwa ni ndio natamana maraga Nana ndio tukutigana na ndio tukutigana Eto dia na purufu. Atina maraga. Na kigo kio ne gatu na tutige gwikwanira. Tutige gwikwanira. Mutukati ni gyakuria ujohere. Yes. Mutukati amwera ni atini ndirakuohera. Jesu Kristo. Orabira muthoro void. Kore kaifare. Ohanagira kinya mehia maria matunetaga karabu. Na no agokuohera. Yes. Akioro. Ando mono yuri. Ona no kwa aroria tukinyete. Ona chama modika mo aika Mikael. Aroria tukinyete. Ato draw point. Acoke matwine kuria kumite. Yes. Magakinya na haria iheta gwatia. Donyo jerori. Magakinya na haria ogwo ri. Akiuga atiriri. Na kio kiugo kienge. Na kiugo kienge. Na koro igo tabega. Atanduka to cienge. Ciaga kirinye mucokagia guoko. Na naguo kama huko ine gatari aruta ngubia riu etuike kiondo gia kuhotha which is okay tondu ndo turanyitirwo mucingo hothe na anja haria ha ndereba we ndereba mwathani ni endorekedo tondu ni ndereba ndu muheire karutha ingire ndereba mwathani ni endorekedo ndugatinde ugiikia na mundu nginya ndarariha ndarariha ona ikanga etire kindo ndu akenyo kata yugo akeinaga chunganda ona mwinira ikurawa wandugu toa dada ulichona towewe yes wana anakuona ngaka rohoni mwako towanda ani okoro akona trade tawe muthigo somurete nda ongeza ndanda Nekoraga thaithia mundu. Nekoraga ndeo ti ocuru. Ndo ti ocuru. Kuri pira. Waikia pepta ate ongeza ndugu, ongeza ndanda. Akoro mundu ni akioneka akine kana ore hana. Ndugu thia kiriti uguo, makaruta. Riu akinyita gatagate wa bathiri. Ndo arathi uguo. Ndagethigithire muno. Ona tiga guthigina. Ona kaheho gako uri. Kimira. Tondu wa heho. Ndu ya heho. Riu akahuo tondu ndicana andu mahingura ici cio rimwe. Kahuo gakaingira. Agithie kuruta ngacibunguri ene wamire ranyita othi ndo ki kiondo kiagwa muhothi ngacibo ine hake ri
Yari gathi. Do. Hari nyamu arume mahutagira ubanga uciari. Kai. Ya saboka. Kodomu. Yari gathi. Gathi. Aje vie komekinya na kurugwa. Okunyezione Petaz. Gwari horo wa mburi. No, Ni ndi mburi. Na dilege. Na mburi icio ri citikoragwo na nguo. No nĩ irĩ manyoya. Na mburi icio ri ona cina manyoya ri gutire kindu cihumbeirwo. Na rĩu werĩ. Gacoka ngauga atĩ. Na rĩu werĩ. Na mbũri rĩ no mũgĩ. Nini. Ndũgĩtigare na mbũri. No ngauga atĩrĩ. Mburi icio no igua tihumbe. Niĩ ndũire ndĩciroreire. Nuna ndũire ndĩciroreire. Ngacihingĩra ngahiga atĩa. Na we nĩwe mũgĩ. Ng'ombe. Na we nĩwe mũgĩ. Ũkĩciĩroragĩra ciakĩ. Rĩu ngauga atĩrĩ. Mbũri ici nona ciĩ njaga. Niĩ ndiranindi kuona njaga ĩngĩ. Ndũire nyonete ya mbũri. Koguo gĩũka ũgĩikara haha rĩ ũikaraga ta mũndũ ũramenya ũrĩa ũreka. Ndũngĩũka na wĩ mũndũ mũgima reke ngwĩre wakĩruga wĩ mũndũ mũgima. Na ngwĩte wakĩrumba nĩguo ũnyite ũrĩa ũrauga. Wũmbũthie wakĩrumba ngwĩre atĩrĩrĩ reke ngwĩre no mũndũ akĩhiũka mũndũ nĩ nguo mũndũ atũirio nĩ nguo. Na nĩgũkũhenia niĩ ngũtũra ngũtarĩte. Ngũtũra ngũtarĩte. Thĩna ũrokĩra kũ rĩu. Ndũngĩũka na gĩthikati. Ũcoke wa gĩthikati ũhiũrie tondũ nĩ gĩatũre. Uhiuria waje mundu akohega ri uciuria nĩ gĩkĩ. Na ndĩroria atĩrĩ. Kururio na ndĩ na kĩũria. Kururio abotire na kĩũria. No kĩũria kĩna hakiri. Nĩkĩo ndĩroria. No ndĩrenda kũũria. Toni ndigũtũra ngunegenaga. Na ndĩroria atĩrĩrĩ. Tarĩ mũthikĩria taratũigua. Niĩ no nyende ngũtarĩre haha. Hakiri atĩ ũgo mũndũ. Tondũ rĩrĩ ũmwambe ũmenye gũkũ ti mbabu. Muzima arahana ũguo agĩa mwana arohiga. Rĩu nĩ arehumba wega. Akiri ndangari ya mũndũ ũngĩkwo atĩa. Atĩrĩrĩ we no ire ũhoro wa nguo ciakwa ndũkaria. O maitũ kanathe. Na nĩkĩ kĩrakũgia. Niĩ ona ũhoro ũcio umana nake. Niĩ nĩ ũigua ngĩaria ũhoro wa manjangwa na gũcokera nguo. Ndũkageria kũmũgweta handũ. Niĩ akorwo rĩu ũrenda twarie ũhoro wa nguo na nĩ ũreke njarie ũhoro wa manjangwa. Haya. Mũndũ ĩkae na ndeto ciake. Mũndũ nĩ aikara na atumia ake. No mũndũ nĩ mũtumia waku. Ũguo nĩ ũtigane na ũrĩa ndĩrekĩra. Ĩni. Ndekereria ndĩthĩ. Ndekereria ũkĩ ũrĩa ũkwenda. Nawe manjangwa rĩ. Abotiga ũhoro ũcio we. Ndũrenda tũhĩngĩcane. Mũgĩthiĩ njũng'wa-inĩ cia Kameme TV rĩ. Wario ũndũ ũyũ. Ũrĩa kũmũgũrĩra nguo nĩ gĩtoo we wĩ mũndũ mũgima. Na hakiri ciaku wario ũndũ ũyũ. Wario ũndũ ũramenya ũrĩa ũĩ. Ndũkanjie maũndũ nakũu. But now, the nguo ciaku. Ciaku kana cia manjangwa? Ciaku. Cia manjangwa. No ciaku. Ũhũthĩre nguo cia. Toti nguo takoragwo. Cia manjangwa. Manjangwa. Ta imagine mũgeni ũkĩte gũkũ. Netuge excellence nĩ oka gũkũ. Aya reka yabe nguo ya ciringi 20,000. Mũnene twagũcokeria ngatho ũrĩa etagwo Gatonye. Ũrĩa nake nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Ruze wa Ngũnjiri. Ũrĩa nake ũtarĩ nguo etagwo wa Kĩrumba. Ĩyo nĩ mbica ĩhana atĩa rĩu? Matiga kwĩra ũhoro wa 20,000. Mbeca ici hotana nĩgetha ũgũrĩre manjangwa nake nguo. Tondũ no ũkuona nguo ndaihu no ti nguo. Nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩna mbiru ũrenda tũgũteithie kũrĩha. Tuandĩkĩre kũhĩtũkĩra. Tũrutagĩrwo ũrĩa ũkũrehire. Warehirwo nĩ ũndũ wa nguo ciakwa. Aca. Bas. 407. Awe. 40737. Cokera. 40737. Nĩcio ũguo mũndũ arandĩka kĩ? 4 bill. Tũgatiga gwĩka. Tũcanjamũke. Mandĩko. He maũndũ maingĩ mũno tũragĩra. Nĩguo tũcanjamũke. Nĩguo. Gũcomoka ũguo rĩ. Rũcinĩ rĩ. Gũcomoka ũguo rĩ. Ndakora thuri kambĩ. Kawaida. He thubu ũkũnyuagwo ũrathondeketwo thubu harĩa. Aya. Haha batĩ. Thubu mwega mũno. Thubu rari. Kĩgũra kombo ũkona thubu hana ta iria. Atherũkĩtie mahĩndĩ. Kũigire matherũkaga. Aya.
Tonda gitari na ugete atiri. Koguo nyama ciothe ireketio kuu iria ci mahinde. Exactly. Ona nyama icio nitagucinywa uracinywa. Ni kunyura nyua. Ia no churu. Handu hakura nyama ni kunyura nyua. Yes. Ni thubu wa thiguku. Mwene Bushira augete no nginya aya andu thiguku. Na ko ya thuri. Riu rucini rairia gikombe uguo. Ona gitire ndore piripiri. Oro wa thuri ni akihenjo. Ukije guthina uguo. Ni thubu kwagira. Oje wekirwe ko. Urarige ikombe ici? Igiri. Ikombe igiri. Kamundu gagietagwo na ipusi ri. Na ipusi nekendagia miti na kapuyu. Na ndareta na ipusi girandu athuguno na ipusi tigana ina miti no endagiria andu. Tondu na ipusi no endagia uki. Haya, oya otari wa biu. Endagia molasses, agacoka gatinangia irigo, agekira thiini. Agacoka kaigera. Agacoka athia. Akoya njuki imwe. Akamitinangia. Giciri ki haria kia njuki. Weiwe haha wa njuki. Ida guria njuki ri haha. Na hips ci haria. Hips ci imwe no cia njuki. Okona ni ma uyu nio ke wa biu. Wale ukaigua ati no kunorora nora. No nduraguteithia nginya mwana nduramuteithia kuhaya. Yes. Ndirando thogoni taroi kamundu gaka. Kamundu gaka goka ni mitungire wi ya miti. Riu goka na miti. Na miti no ri. Ni rekira guthubuire kana. Ndamerete mauga ni thubuini. No ndamerete miti no ri. Ti miega. Ukarora kindu uramenya ura githondeketwo. Yes. Haya. Na ipusi ri. Oya tumiti. Athuri tata mekira mundu gaciko kamwe thubuini. Magikunda. No nake mundu gwetwo thandiri atu atiriri. Lakini hore gikombe. Kiaruke. Where we have? Ni ndugamete ugo batana ndi ugo. Ndimurate ugo. Ndamura thandi no hore gikombe kiwe. No ya na me kunyita gaciko ri. Kama jeta mara kunyoneda. Na wenda gicati kiega. Thank you. Thank you. Ahora dudu. Ahora hauma. Ahora dudu. Ona hena gicati kingi ndenda kwira. Abo toro ria hurire. Ndo tucoke mwena wa nguo. Acha ne gukurohera nguo. Ndo hota gucia no giki. Na tondu ni unguragira indo ri nikio terega kungurira cati. Turoro ni muka nguo. Riu aragia ki. Ekiri mwaragia ta ngonia. Muthoni kae na miaka igana. Wina miaka igana. Niwe mwaragia nau. Tondu wewe ne ukonda kuria niwe mwaragia nau. Wewe Kihenjo Sonko kana ni Kihenjo Paranya. Mutu acio akuri. Uruwe thukio kaigua ne kige thiini. Na waigua ne kige thiini we kiriatia. We ni kuri wangurira. We mwega. Gutire kindu ndirakugurira. Ni kuri wangurira. Gutire kindu ndirakugurira. Onyanjie kwaneka maundu haha. Ni kuri wangurira. Tiga kunjambia. Shoka hari thecia gwaku kuria thunui. Rasti ari. Midla no wagorire mweri wa February. Twadirikanaga maundu. Nditorete matu. Midla no wagorire. Ugicoka ugite ukiuga atiri cia raithi o cia ndiamenyire. Mundu akaheo kiheo ni mundu acoka agatete ni kia raithi. Iyo no igoka. Agatame tucoke kuria thuri aya. Aborekie haha tukugaga. Uga. Waciretere ndiragwetire no ndire na bata wa kumenya horo wa thugunu. Aborekie haha. Haha wari oguo waria. Ewetekera ni wari orimu. Hatiru wari. Ndirakogorera andu. Kai majango wira wake ni uriku. Agore arutete kugia kugura. Ndotheroto. Taria wega ura cia no nginya ugure tondu ndukingurire rita riri uguthia kuria niki ati ni nguguragira ngugurire ri we ukiona ndina cati njega ri ngugurite kuranda ku ukirora ciakwa ni nguhi korogororete ku korororete microphone umuthi ni nyonete nguo ciaku ndio cio ni thina waku koguo nyone tukiiganane orenda atia nyone mwiritu koko turaconoka ngurie kiuria awicokanirira mwana mwana uyu ri raconoka akiuria muthuri curite na mutwe muthuri no aya wona tabeke hi
takio othuri waku ri no kuga muthomu ti kwa ndwe ko mugoroki kora ndo nginya marero ni ando kihenjo ndio muthuri weka ndwaka gukora ko gakomenya maundu mende tari taigwende tuiyora twira cia thubu thubu ni kiweka ucio no uthuri thubu ni kiweka riu thubu ya tokoragia tondu igeka toramenya ndohene horo wa thubu oheane no unywe weheana ndi nyua thubu ndire mwana kunywa thubu ni kunyiha can't work so useless can't work. We come here to the studio to talk to the who veteran. Why got there? Veteran. Tokotwaria na muthikiriria. Ndoke mwaririe. Ni utige kondora. Kare ni urarora ndo ni muthikiriria rage kuigua. We kiwe kwa ko horo wa cia. Urahe horo wa ndo he muthikiriria. Ni ura ciri kure nyuma gutiri horo. Na ru horo cio uma naguo ri. Ndogetangamania haha. Ni ne kuheana ithaa riakwa ria kinya. Ha. Kiumeja he muthikiriria horo. Aria, ona ndi guthikiriria na ruta matu. Ha, riu kamundu gaka. Ningire keke. Oni urera. Riu ngukira uri ngukiaria ta kege. Urakeiyuria. No rutegera weika. Riu kamundu gaka ri. Getagwo na ipusi. Kamundu gaka getagwo na ipusi. Ndwetekie. Ndwetekie ona ta ndre. Urakereria ndi araigua. Etekia nie ndio na kwa miaka ne igua kamundu gaka getagwo na ipusi ri rugae uthikiriria ni aroina dua nyeni haha kwa mundu takaba kulika irio cia ngui ipusi rekiaka yendaga ikare oguo tu atero urutaira wika ni ndire gathaia atero ipusi rekiaka we no wenda kuigua ro ipusi ni ndirenda tutigetigana na horo na ipusi he muthikiriria no urenda kuigua te ujaririo uri urenda haya ya gukira na ipusi mauka hau okuire ni kwaga kuga ndeto icio ndikana maundu mko eka atia auka hau na kapoyo mwana mutongi ukihau na ipusi taka na ndakere taka tigoke ni ndakere na kore gira ndo matigana na miti yako na kongekera atiriri na kongekera hasa gatia kurehe miti guku miti aikoro ng'ombe ni ciaritwo ni ndakahete nginya ng'ombe miti yo ri na una kirimo ngege to thandiri kirugametete na ni murehugo gatonye hamni thande kuguthi ugu no tumutaria mita ithatu ndamwira atia ndamwira thande we tondu kora mutwe mwega tiga kunywa nyamu yo gikombe kigima kahuria thande ora we ikokete yani ikarande wega tiguo thande akiroge kombe kingi no enda kunywa miti arugamite atu cedi ta muringamu wewe ha tuthutha tukinyitete kombe akire futuranya tuthutha arugamite we handete uguo we ha kindu getagwo metamorphoosmotic constitution reaction in the stomach. Yes. Aja kwano ko how natakwano kwa kuhika tareja guthina aja utuneha thadero wa mitugo tamukwajo gura mitugo tamutiri ni arenda kugwa aya kare thumu anyuire akirumire mumiru mwenwe thadire athita mumoketete arugamito na ndagocamura mwako anyitirire acomokete uguo abikomomoka athikomomoka ni ndamenya mundu ma ekuringa thi wathi wararuhi na ni tonde mundu sap yes sap no na ndebe komomoka leu nani ri ndekinya na kuguo uguo no uguo leu ndekinya uguo no nigu ndemu dive na ngongo si nakaura thina kia si vengo no ujikarete nigu ndemu dive na ngongo ndemu me ha cia ndeini yes ndege na giciri riu ha cia ndeini ndemwe rago na munyiginyi spider moko komwe nigu ndakaringe thi
Onoko ne kuringa thi gituraige kone kege kinya thi mbere. Yes, ndakarige na kioko. Yeah, that is very serious. No nako kokete. Omomoka. Augete woi. Na ni nona pele kuikaretio. Nego chakirete. Adaiva. Ndo taranyita. Ndanyita. Uranyita ate, we uranyita. Ora korogamete. Waseta kogoro. Wawekera grip. Exactly. Grip. Wauna kogoro. Takipchoge. Niko dive. Wako umena. Higo. Na kiongo haha. Igitikago. Na munyigijigi. Tabarese na githura. Kada ne bya komomoka. Nule ukayokete. Yokete ogwore yokete ogwe yugete ye kani de hado hariko no na ndasho mwana mokote yes odio nyite githie ko monyito ogwore kamono regoka kago deira ha life. Kako de ha life. Eno kadit. Oh, andi si ogoto odore. Rambi si odore. Hallelujah. Toshoke kiugo. Ngai mo dikeria bas. No ngai wathi ogo twena hata. Twaje mtugo rale heruko. Good morning. Yes. Thank you guys. Yes. Ndio tokinyariryo. Yes. Oru kana giteo kihana uguo. Faga ijura utire ko arutire. Ugare hena guku. Goko ne gwaka mmeka yo ka muingi. Yes. Safara ne agucajamuka muthenya wa Tuesday. Yes. 3rd of December 2019. Yes. Ciendete wega thenya na nuthu na riu ne twacokererie. Tugacokerie Ngai ngatho ni undu wa gutumenyerera na gutuiguira tha. Na makiria kumenyerera muthikiriria wa Kameme kayo ka muingi uri wendete tafadhali ciothe cia Kameme. Na makiria uri ukoretwo agicajamuka na mzima na muthe kihenjo. Ni ngatho. Nini ndacokereria for sure ni ndirakomisete muno na ngoragia rwimbo rurithira thaa cigana in fact ona no gotoko cia guikara ngirucokagia uguo nigetha ndigakiono ta ndi na mpepe muno koguo ni ndakunyita ugeni twaranire kwetukira Kameme FM official fan page Twitter Kameme FM turero twi Kameme FM Facebook live YouTube to live on Facebook 20014. Karibu sana tushajamuke nawe kumani ali ukinyerere shiri hada mugwanja jetagwo muthoni wa Kiruba Mwana Kejo original. I'm back. Yeah, welcome. Bay is back. Welcome back. I tell ya. Yeah, now we murelwo live YouTube, live Facebook, live. Yes, modikeria. Oh, atoke ali goko. Otoke Facebook yako. Tuko live. Kana odie YouTube. Kana na YouTube. Live. Tuko live. Yes. Tuwaranerie. Team Shenjaboka, I love you so much. I've missed you so much. Karibu sana. How are you? Good to see you. Isete modo wa Ngai. None ndirako iguaga. Mzima muratwaranire atia? Mzima to ithuĩ wewe wathiĩ Gicagi. So ne da to gũkũ gũtirĩ na mathĩna. Ndaringa wega mũno. Weika. Wewe waringa. Mzima. Leo ndio wadigari. Ndaugire rĩu hane gũcaba wĩra. Twacaba. When I was away. Leo kinya waradire. Ũmũthĩ. Mzima nĩara gũtwaraga wega. Leo were no rĩu wathiĩ. Ũkendiga mwana ũyũ. Niĩ ngiuga rĩu haha. Hado tondu ni mundu mwe. Ndigire ndandika atiriri. Kwela mawe. Mzima no remona no nginyo mwandikire na githungu. Will be sitting in for me together with Muthe Kihenjo. Wena kujira Mzima ndanoka. Ni ndimuga nate. No kwendera hitoka haha kaunda gona hitoka kahutia machini wa kauma. Haya. Kahutia kauma. Uracanjamukaga nau. Ni ndacanjamuka guo ndiri. No rege cagitugire to ne thitima na njega wa Kenya kwa ni ngumwanira ni undu wa thitima gutuke vipi. Ndirahota gukuigua ndirari on and off. Ndirari ndeika. Mzima ndio kahutia kabatie gaka akaithania gathie. Nitendire kinyo etani ndirari guku. Ono ngo ni arari kuo ri. Ni mwiri urari kuo. No kiwira ri. Kiwira ri. Ndiko no nginya mundu amenya wira wake. Na hindi ingi tiga waceta ni ndoka no kwaria. Ndukwenda gutigire kinya gathaia. Mzima
wake ide to kare atare mutikengeraga na evangelist wa Ngojiri riu ko ni ucio ranjira ni afadhali eni kana gatonye ari kie to gatindika nake ha ana Saimo musima acia ndindikite ati man Saimo ucio ne ikare tuthi ikari nasa kwa aje guthekera mundu wa guthoma Saimo aje guthekera ndagicokereria bara irorohe riu musima ni no ni sawa riu kuhiana atia ni sawa muthikiririe na kamutwarithirio wega musima nginya meikarire uikara gitini ukariwo mundu mana Ndona titaithe we haha niguo ringa nguo acoke mundu na ni muhima na ni wina ni mundu winete acoke koguo ndironire uru na niguo rumanaga twi nawe na ndie ndirakiuga gate ngokora nginya watukuhire na niguo hinjite taboya maita 10 mundu arokokete uguo anaikara thĩ pa ndakũringa nguo aikara thĩ niereke ngwĩre musima muthikĩrĩrie njaũ tondũ riri hau no muthikĩrĩria hiana atĩa muthikĩrĩria kĩrĩconjo muthikĩrĩria rĩ muthikĩrĩria ona nĩguo ndauga atĩrĩrĩ ithe ndwarĩkia kũrandi ithe ndwangorerera ithe tũtiratindĩkĩte o wega na ndĩranyitĩrĩirio wega na wangorerera na muthikĩrĩria nĩigua nĩ woka na niwe athikĩrĩirie na nĩ ekũhĩtũkĩire redio ciothe aigua warandi akanyĩra harĩa aikara hau karibu sana no ũkorirwo rĩrĩ tombo waku rĩ kwĩna nguya ũngĩaga kũgeithia nĩtwacokeria ngatho mũno aikare mĩtambo-inĩ mũno amenye nĩ mũndũ wa bata mũno very special na tũkamũhoera irathimo cia Ngai na favor ya Ngai ĩgĩtwaranaga na ithuĩ ya gwĩtĩkĩrĩka ona favor ya Ngai ĩtwarane na mũthikĩrĩria wa Kameme harĩa hothe arĩ kabisa kwanyu kũhiana atĩa gwitũ tũconjo gwitũ no mbura raringana kũringana ĩringanĩte ira twatinde tũkĩenja mũtaro ndauma gũkũ hau nĩ kwenja mũtaro na reke ngoya kũrĩa ndũndũrĩka nĩwona hĩndĩ ĩyo tũrenja mũtaro harĩa kambĩ tũkĩenja mũtaro kũrĩa andũ matekuma nyũmba haya moka matwenjirie na nona maĩ magacoka na mĩciĩ ĩni haya ũrĩa John Cena matinoka mama Nyamboke na mũthuri wake matinoka Mwangi no we ũrarĩ ho niĩ ndĩrarĩ ho na Majangwa tiganake tũrenja arĩ ũhoro wa andũ turenja mũtaro mũtaro arika harĩa biũ nĩguo maĩ mekete rĩu maĩ maranjia gũterera rĩu na ndĩranogete atĩa ũrerekia rĩu na andũ no kwĩrekia rũcinĩ hwainĩ ũguo rĩ rũcinĩ kwĩrihũra nyumĩte kumĩra nĩ ndĩroka koguo ũkire na mastress niona ndikũĩ nĩ thimũ itakũingĩraga koguo rĩu ndona ndoka ngũkora kĩ ngũkora o mũthĩna ngĩharũkia kagoti ũguo gaka rĩ ngĩkaharũkia ũguo rĩ mbuni ingĩ ĩkĩ kĩũru hau kambĩ mũtaro ũrĩa tũrenjaga rĩ ũrehire mahathara oimĩra nĩoire mahathara rĩu nĩ wakinya kambĩ aya mararegete gũka kwenja rĩ ndiakinya kambĩ aya mararegete gũka kwenja rĩ mama Nyamboke na baba Nyamboke matiramenya kwĩna mũtaro Tau mokire na mairia mengwango ithigu na ndoi makiumire iria arabu rĩu mokaga rĩ marika mama Nyamboke na mũthuri wake rĩ na magĩtwara iria rĩ mathia manyitanĩte moko haya we nĩ ũramona na maitho na nĩo a mbere gũtũma thũgũnũ itumenya kambĩ nĩkĩ all base back manyitanĩte ũguo mũndũ na ndoo mwena ũyũ marika rĩu mathiĩte ũguo rĩ nĩ maramenya he mũtaro arenjirwo gũtiramenya tondũ ona matinakiumĩra chuburu rĩu nĩ wĩke atĩa mũtaro kĩrĩa mũriku biũ kĩrĩa kũu tĩ andũ njiguire makiuga mbu wacomoka rĩu nĩ gũka ihenya nĩguo andũ a gwitũ reke na matoro na nĩ ũrĩũka wĩra andũ a thũgũnũ-inĩ na ũgĩthĩna matingĩka gĩko itarĩ hĩtakinyĩte nĩ gũgũtambũra ciamani rĩrĩa gũka ihenya gũka ihenya rĩ nĩ nĩ ũcio ndakĩmera atĩrĩ andũ aya tondũ me harĩa thĩ na nĩ hariku rĩ na magũire makoma aruta endia rĩu makomete rĩrĩ ũyũ akomete mũtaro mwena aroretie mũtwe na gũkũ ũngĩ nake akaroria na gũkũ thĩinĩ wa mahũkanĩrĩ igũrũ mena ndo no nĩ marauga tũteithie no nĩ harĩa thĩ nĩ harĩa rungu
na mutara ne muceke koguo kuingira kumaruta ndungihota koguo na mundu umwe anyitwo maguru na thutha ni aria mena kuri iguru ainamie mutwe haruke mutaro anengere moko anengere mama Nyamboke guoko amunengererie nake amunyite guoko are meja makugucie Rĩu niĩ ndakiuga tarone gaceke tondũ nĩ mũhũthũ rĩ nĩguo nĩ niĩ ngũnyi nyitwo magũrũ manyita magũrũ rĩu ndakoma flat ndakoma flat wikie guoko ndathiĩ njikĩte harũkĩte ũguo kuma hips rĩ gucoka rĩu na gucoka na mũtwe rĩ rĩu ciuma mũtwe warikia ndikĩtie ũguo rĩ haya mama Nyamboke ndamwĩra atĩrĩrĩ rehe guoko ngĩthiĩ kũnyita guoko ũguo rĩ Hando taranyita hando haha nĩ kũranyita onakĩ nĩkĩo kwĩraga ngĩaria rĩ matũ maku makoragwo me open nĩndĩrathikĩrĩria wakoma flat niĩ ndakoma flat wanyitwo magũrũ ndanyitwo magũrũ nĩ raiya waikia kuma abdomen kuma haha kwambata na kĩongo cingĩrĩte mũtwe wanengereria wa Nyamboke guoko ngĩthiĩ kũnyita guoko gwake ũguo rĩ anakĩambatia no cirarĩ haha mama Nyamboke ndĩrenda kũmũhonokia nyite guoko ngucie mũthikĩria nake etereire thome ngathĩti nĩguo ndĩmũrehe mariboti nĩkĩ kĩna mũthikĩrĩria tũcoke twaga kũmũcokeria ngatho oya ngathĩti niĩ nĩ kwĩgata ngathĩti hihinya warekio tũgũrũ rĩu ĩ ndahiũria ũguo ndaumĩra ũguo rĩ ndegonya ũguo rĩ ũrĩa ndinanyita guoko ndehiũria ũguo tũgũrũ mandekia ndĩagĩthiĩ igũrũ ngathĩti tu ĩno geria ikũhagũra rĩmwe nĩ nyonire mũkamo nĩ yacio Speaker Justin Mũturi kuga ekũrĩa mbunge watigire maũndũ matarĩ matathũkĩte menyaga ũrĩa kũrathiĩ ĩrĩ onete kamũra-inĩ kaira karauga atĩrĩrĩ nĩaugĩte atĩrĩrĩ BBI ndĩkagerie kũrandi gũkũ no akorwo nĩ inyuĩ mũraturire ĩtwarĩrwo Wanjikũ amĩrege kana amĩtĩkĩre no angĩ makauga atĩrĩrĩ we Mũturi we rĩu kamũriga thate we Mũturi we mbunge nĩ kwanyu nĩtũgũkũhagũra no ũcio rĩu ũramwĩra ana ule nĩa ũrĩa mahe mandĩkĩtwe nĩa ũrĩa na gũkũ nake arayũmia ndakiuga atĩ twatigĩra maũndũ maingĩ siasa citigĩre gatonye ndakiuga gatonye tondũ nĩ ũkĩmenyanaga nao rĩ rĩu nĩkũmenya ũrĩa ũgwĩka wathiĩ na thutha kana gatagatĩ na handa kwamba gũthoma gatagatĩ kana thiĩ na thutha ũkethiĩ na thutha hakandĩkwo wega ta wega no horo no hau kabere ndinakemaga no kabere no nĩguo hĩndĩ wandĩkĩtwo ngũna wandĩkĩtwo guo kahũrwo mũhũri wandĩkĩtwo toka hapo wewe toka usituongeleshe toka rudi nyumbani Maina Kamanda rĩ kwĩrwo nĩ andũ a Kĩrĩnyaga Maina kalere Maina kĩrarĩ kuo Maina Kamanda nĩ athiĩte kũrĩa Kĩrĩnyaga gwĩkatĩ ndũramenya athiĩte rĩ kũmaiguithia ũrĩa mabũrũri ũikarĩte agĩcoka akiuga matiramenya agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ nĩ gũtũmwo atũmĩtwo we oka hana mũnabii tuwe wĩrehete nĩ gũtũmwo atũmĩtwo oke maiguithia atĩrĩrĩ maũndũ ũrĩa atũmĩtwo rĩ ona Maina nĩũĩ nĩ ũgatuĩka president 2022 rĩu nao aya rĩ makĩmũrehera hau manyitĩte tũmĩra ũguo toka hapo wewe toka nacio imwana rĩ nacio imwana mũraini wa thate 6 rĩ imwana cia kũu Kĩrĩnyaga rĩ kũmwagĩra thoni twatumbo othi mwari wa gatagatĩ othi mwari ndakĩrĩkĩrĩria no nĩ thire harĩa gatagatĩ no nahu atina mũndũ maingĩ no kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ andũ aitũ mwĩmenyererei mũtikagĩe kuho magũrũ kanini kega kũgweta ndĩ hĩndĩ ya kĩrĩa nĩ hĩndĩ ya mbura maĩ maingĩ rĩ nĩ marehaga kuho rĩu nĩagwetete andũ matikagĩe kuho thaa ithano tigarĩte ndagĩka 17
ni mo stand by all the best ni bijoki ado tucoka tukagwa nona ado nona maundu mega ri mukenda ngai maundu mahanta mahago kuhaniri mukamumena taurira wina indo gukenete gutinga ni wenda ni wa muonia ni no rira gwe ko uriga go ngai ukimubulemaga ona ukurehire kindu ri kana ta wa mumena thuguno iri kurokirwo tha 11 rucini he mundu itagwo Kamata ni arugamite ona wandirikani horo ucio ni arugamite ku hindi wengi na uria ringire thi hecorire ka mundu ndauga ona kaba angerugamite uri agwa kome Nue kwa guka bila kupigwa. Solega gwira kiama ki. Thonda gwira kiama kia ng'ombe. Wega wakunduregaga. Ni ndiraga tonda hiuka kiama kia ng'ombe mundu othe ugaga mo. Mundu uragethurwo hindi yo ri. Kimutaratara-ini ide. Oragia no. Kimutaratara-ini. Kiama kia ng'ombe. Gechonjo. Kabisa. Kenda kinyita na kia itho ajamba. Okay. No way. Hindi yo oragia no. Akerwo never. Nada marauga no. Ne Kamata. Nekamata. Hey. No ngikenda kumenya kana ni kugwa. Uria ihe. Ugawega. Ihe ni gukwira. We, ihe mwego makiuga mundu no. Marauga ne Kamata no, gaku auma haha i. Hau mehe na ndona mane kindu. Na ndaigua wanyururio gwatika hatiri undu ngika ihe ni kuraga uhoro wa ma gutiri kindu marenda na cina ngoro theru na nikio mwathani endete nginya kihi na nikio ne nginya kira getagwo Ismail riki kia Hagai akenja githima purpose ni undu wa mundu umwe ni undu wa mundu umwe ai akenja ni undu wa mundu umwe imagine Kamata ri akiroka rucini gwikinya thina aruti gukama marakama aragire hindi marokira na heka nyamu tukona ko thuguno igakwanirira kakero murega andu a thuguno i atuthe mundu agikama thiti ungarekire koma komete toriega murega rende ko thuguno i atumiruri uguo kuga ndu maugite na ndu mecii thithi tukunena muno ma andu a thuguno i mwathani ago chuo na igua guku nenie Kamata uria wathuragwo hindi wengi na wandu hallelujah na nä må tå ire monjätä te marambe ma kanitha andå makauga å cio nä wenga nona nä agwire nä nä oka kå mahe å horo na nä må tå ire monjätä te marambe ma kanitha å cio nä wenga tumsujudu tumtukuze haleluya nä marika hende yake nä manjäta nä mogwambira må coka må kä ngå thithia thä makuga hatirä na thä ngai nä ati nenda thuguno nenda thuguno i na inyue na ndio ngani mukata mutungateta mwathani wega nginya ho makitaka makanithana ne atu othe ni food na ndio nataka ndicigano na cia harambe ni kwenda turakoneka tondu tugitare na kanyamo na kaija guteithia nao ndio kwenda tuteithanie ndio tumshukuru ndio tauga uguo tumshukuru Negwa tutayania ni hana ta Kamata uria mwagwithirie niguo na ngai ni akuoneka harambe cio mwanjĩta cia kanitha ngwĩciria ciothe ona tũtikwĩra karĩkie harambe cio mwanjĩta cia kanitha ciothe ndũkinyie hau nĩ mũranjĩtia penya tũke kanitha akĩrĩmwo na nĩ werehetwo na ngai mũtheri nĩwe ũrĩa ngwenda ũrĩa mũgwĩka kanitha icio mũrauga ti ndeku Di mũgathomereirie ndeku akĩrĩkia ũguo thiĩ ũkĩũmaga andũ mekũgocete mwathani gĩthemba kĩu andũ mekũgocete mwathani gĩthemba kĩu tũguno itũgekwa andũ a Ngai angĩ na gĩthũngũ aciundu andũ kakaukie mbere famoso na todo mundo matsura mareka kwena ari Kamata ri atiriri Kamata atiriri no ando thuguno ire no mero ndamenyaga igithira ona ukire maitire iria ari me kukamita ndo kwenda uko